Mishesheni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Abunge kuhingiririo kuingira wabici-ini ciao KICC kumana na thiri wa marihi ma nyumba. All the people who disappeared or who are abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. President kuga andu othe aria manyitirwo migwate ni manyitithanitio na family ciao. Na ndio mimi nataka tutengeneze urafiki. Na hii urafiki hii tumeanza na Matiang'i. Yes. Mungu akitujalia tutakuja kupendana na kufurahiana na tutatembea pamoja. Ndio. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kwiyeheria kiama-ini kia UDA. Atumia ndigwa guteta kuhatiririo riria marakinyira ihoto ciao. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uranyamukira uri guku kwa Inoro TV ni cirikitie kwihanda thaa 3 cia utuku ona mane mohoro muria tukuhaririirie kuma kundu na kundu gutiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi nie ngikunengereria njitagwo ikuo wa boci na mwathiriri na njira ya moko nake agetwo Liz Wangari. Ririkana no twandikire kugerera 22 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV niguo tukorwo tukiaraniria nawe na ngurikania haria tukirikireria nitugikorwo na ndereti iri rakiurania uria uteti uthiete na mbere guku bururi-ini na makiria kumbwo gwa ciama citiganite cia kiuteti na makiria kuria mwena wa kirima-ini. Koguo tukiambirĩria maria tukiri namo ni ati abunge aigana una maumanirie na kuhundura mirao yao thutha wa gukora wabici ciao iria ciri nyumba-ini ya micemanio ya KICC ihingitwo kumana na kiria kiratwika ni thiri wa ciringi milioni 50 na marihi ma nyumba. Giko giki gia giconoko kiyumiritie riri commission ya mihango ya bunge PSC yugite ni rerutaniria kuriha thiri uyu na urugamiriri wa KICC ndufatie gutashukia ikinya ria kumahingira wabici amu ni marihite gicunji kinene kia thiri ucio. Kafura Wachege ni uratuhingurira mohoro maitu. Matanya ma mwaho wa abunge magutungatira muingi wabici-ini ciao iria iri nyumba ya micemanio ya KICC umothe matungitwo ni giconoko kinene thutha wa gukora wabici ciao ihingitwo na itihingitwo tondu mari rutha ona kana guikiria nja ende ni kumana na thiri wa marihi ma nyumba uria umagumeire. Kuratwika wabici cia amwe a abunge itiriheirwo thiri wa ciringi itanyiheire milioni 50 gukirikana urugamiriri wa KICC weyumitie kini kwaga kuhingura wabici ici gugitwika commission ya mihango ya bunge PSC eguthi na mbere kuonia ngata murigo wa marihi uria umigomeire. Kuhingwa kwa wabici ici kuhingite mihango ya bunge, oho abunge makiaga gukinyanirio motungata mavata ma githirikari hamwe na kiwanja kia ngari kia Komesa. Kuringana na marua maria matumirwo tariki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2025, ofisi ya murugamiriri wa mihango ya bunge PSC ni ahoire utongoria wa KICC ureke maikarange guku magibanga kuriha thiri uyu. Ndeto eno ikirurumura ciuria nyingi gatagati ka muingi ciegie uria thirikari ingitikira gukinya haha gutitika murigo wa giconoko.
handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kabura Wachege. Nĩ ngatho Kabura Wachege nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto rĩu augĩte atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ manyitithanĩtio na famĩlĩ ciao, na akeranĩra atĩ maũndũ marĩa arĩa manyitĩtwo mĩgwate matũngirio gũtirĩ hĩndĩ Mũkenya ũngĩ ũgatũngio makĩria nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya ũteti. Mĩario ya President Ruto akinyita ũgeni President wa Finland nĩwe Alexander Stubb ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thirikari rĩa thikũ ithatũ yumburĩte ũhoteteku wa thirikari gũkorwo na ũmenyo wa namba ya arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate na arĩa mamanyitaga nĩguo President Ruto aumbũke na umbũri ũyũ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe aratũhinyĩria icio. My brother, Mr. President, how are you, sir? Welcome to Nairobi. Icera rĩa gĩthirikari rĩa thikũ ithatũ rĩa President wa Finland Alexander Stubb, mũtongoria wa bũrũri ũtĩĩte na njĩra nene ihoto cia mũingĩ na kwarĩra mĩtaratara mĩrikĩru ya kũhũrana na ungumania, rĩarĩire kĩharo gĩa thirikari ya Kenya kwĩhatũra thitango cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ, makĩria kũnyita mĩgwate arĩa maramĩruta mahĩtia, kũmagera ngero na njĩra ya kũmaguraria kana kũmoraga. All the people who disappeared or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. And that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation. President wa Finland erĩgĩrĩirwo gũkorwo na gĩikaro na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ mbere ya akũnjĩte gĩbarĩ icera-inĩ rĩrĩ, na itanya nĩ kũringithania kana thirikari nĩ ĩraria ma gwakinya nĩ kũheana mathabu matarĩ na ũcuke ma ũthingatithia wa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũgitĩra wĩyathi ũrĩa Akenya mahetwo nĩ gatiba. Democracy is something that you not only have to protect, but you have to work at all times. And I think William and I share that goal. And we feel very strongly that working towards more liberal democratic societies where the rule of law is the basis and foundation, where human rights are at the center of whatever we do, is the best way to push the dossier forward. Igũrũ rĩgiĩ thabarĩ ya arutwo makĩria ma 600 arĩa matwaragwo yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte cia Finland nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu, ĩndĩ magĩkungio wara na magĩtunywo mamirioni ma mbeca makĩrĩhĩra thabarĩ citakinyanĩire, angĩ magĩthiĩ kũnyamarĩkĩra kũraya na mũciĩ gũtarĩ na gĩthomo marĩhĩirwo, ũndũ wacũngĩrĩirie mĩrimũ ya meciria na amwe makĩruta muoyo. President Stubb augĩte atĩ ndarĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ thengia ya thirikari ya Kenya kwĩrĩra Akenya atĩ kwarĩ na mĩario gatagatĩ ga thirikari cia mabũrũri maya merĩ gwethera arutwo aya kĩhoto. I don't know the specific case, but of course anytime there are delays in students entering Finland, I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded, in my mind, is unacceptable. Some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account. But on a positive note, the universities in Finland were kind enough to accommodate the students and to provide for them to conclude their education on an agreed framework. Atongoria aya maugĩte atĩ nĩ magĩte na mĩario ya ũnyitanĩri gĩthomo-inĩ, ũgitĩri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie, mĩtaratara-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria, utaaramu wa kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ĩndĩ ũndũ wa mwanya no ngirimiti 2 tu ciĩkĩranĩirwo kĩrore, ĩmwe arĩ ya gũcenjania meciria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũbarothi, na ya kerĩ arĩ ya kũnyitanĩra mĩario-inĩ ya thayũ na ũrũmwe.
Thirikari ya Kenya iranĩire atĩ nĩĩharĩirie kunyitithania ũndũire wayo makiria wa wathani nĩguo twarane na wa bũrũri wa Finland nĩguo ũrata wa mĩaka 60 umatamatio gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tugitigana na riboti ya Waweru wa Nyambura ni ati munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua ni andikire kiama kia UDA marua ma kwiyeheria wira kiama-ini kiu. Andikite marua macio rĩrĩa atanyitwo kuruguria kiama giake kiumia giki. Augite ni mekuhagika mutaratara wa kwamura uria ukarirukia bendera ya ngwatanĩro yao hindi ya githurano twerekeire gatagatĩ gake Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. Mbere ya anĩrĩire kiama gĩake kĩerũ kiumia gĩkĩ, munini wa president wa tene Rigathi Gachagua nĩ umĩte kiama-inĩ kia UDA. Ekĩte ũguo kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire mwandĩki mũnene wa kiama kĩu, akĩoneka tarĩ harĩrie nĩ ũndũ wa kũrugũria kiama kĩrĩa augĩte kũrugũria kiumia gĩkĩ, akiuga gĩgũkorwo na amemba kuma icigo ciothe cia bũrũri. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa, na utaona uso ya kitaifa wiki hii. Ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership, alafu unaongeza watu wengine. Hivyo ndivyo siasa inafanywa, ndugu yangu. Huwezi panda miti kutoka juu, unapanda miti kutoka chini. Ateti arĩa anyitanĩte nao na kũmba mũng'ethanĩro marĩ na ciama ciao, ũguo no nginya makorwo na gĩikaro gĩa kũrĩkanĩra ũrĩa makanyita mbaru gatagatĩ kao nĩguo kang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire, na maga gwĩka ũguo magekora harĩa Mwai Kibaki na Kenneth Matiba mekorire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 1992 rĩrĩa magayũkanire na kũgayania kura, ũguo Moi akĩhotana. Zote tumeapa ya kwamba tutatafuta formula ya kujua ni nani, si ndio? Na tumekubaliana zote. Mimi Rigathi Gachagua nimekubali ya kwamba kama haitakuwa mimi nitaunga mkono yule ambaye tutakubaliana. Matiang'i vile vile amesema kama haitakuwa mimi nitaunga wengine mkono. Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa vile vile. Ĩrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra matinahĩtania na kwanjia gũikania nja thutha wa gĩthurano, Gachagua augĩte mekuoya mwerekera wa ciama iria ciandĩkanĩire Ngirimiti na Kenya Kwanza ta ciama cia PA, Ford Kenya na Maendeleo Chapchap. Dawa ya coalition ni kila mtu akuwe na chama yake. Hiyo ndio dawa ya coalition. Any meaningful coalition ambaye itadumu ni kila mtu akuwe na chama yake. Ndio ikuwe structured party to party. Gachagua heanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ cira wa kũhagũrwo gwake ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩrio magoti-inĩ, akiuga arĩ na mwĩhoko magoti nĩ mekũmũtheria. Niko na imani na mahakama ya Kenya. Na katiba yetu ya 2010 ilitengeneza makoti 4. Magistrate Court, High Court, Court ya Rufaa na ile Supreme Court. Ndio ya kwamba ukikosa justice katika koti moja unaenda ingine. Na ni matumaini yangu na mimi niko na imani ya kwamba katika hizo makoti kila Mkenya atapata haki yake, akiwemo Rigathi Gachagua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa ambunge atumia nĩgĩũkĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa kũregana na marĩtwa marĩa mamũrĩtwo gũthũrimwo nĩ mbunge nĩguo matuĩke makomishona a komishoni ya ABC. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa tabarĩra ya Inua Mama mwena wa Heni Kĩnangobu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, ambunge acio maugĩte nĩ makahĩtũkia marĩtwa mau nĩguo kamĩtĩ ĩyo yanjĩrĩrie wĩra wayo. Mwandĩki witũ Simon Gure arĩ na riboti yo makĩria. Muthenya ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũregana na arĩa mendekithĩtio gũtongoria komishoni ya ABC, rĩu ambunge acio atumia nĩ mamũkĩrĩire makiuga mateta make matirĩ na mũthingi o wothe. Watu wa Kenya, tuulize kiongozi mmoja hapa Kenya ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, tumuulize anataka IBC isikue. Kwa nini anazuia wale ambao wamechaguliwa? Sisi tunaomba IBC kuwe in place. Kuna constituencies wabunge walikufa, wabunge wawekwe, MCS wenye walikufa, hizo wards zipate MCS.
mongereire ati hari bata kamiti ya IEBC ihotithio kwanjĩrĩria wĩra nĩguo ona ihote gũtabania ithurano nini icigo-inĩ citiganĩte iria citarĩ na arũga. Kĩiganu gĩa gũkinyanĩria wĩra wao. Gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa rũhonge rwa NYS Nairobi nĩkuo mwandĩki mũkaru wa ũtungata wa mũingĩ Dr. Jane Ibunya agĩte na gĩikaro na maabitha anene rũhonge-inĩ rũrũ kwarĩrĩria mũtaratara wa kũgacĩrithia ũtungata wao. Can you imagine just how much we can do together in public service to get this country to where it has to be by harnessing the potential of our youth? And that brings me into this institution today. Mũbango wa kuongerera mũigana wa makurutu kuma 2020 nginyagia 100 nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo gũkĩoneka bata wa kuongerera kĩgĩna o hamwe na aruti a wĩra. NYS continues to train thousands of young Kenyans annually. However, the growing demand, especially following the presidential directive to increase intake, calls for urgent support. Nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa marathomera kothi itiganĩte nĩ akinyanĩru no kuonekete bata wa gũcenjia mũtaratara wa mathomo matwarane na mahinda na oho macini iria cirĩ kuo ikorwo irĩ cia kĩrĩu. We have serious shortage of teaching staff. Secondly, accelerating mandate to develop curriculum, train and award certificates. This actually, it means amending our act in some areas we have captured in the bill so that we can have our own curriculum, you train and we certify the young men and women. I have already made an appointment with the Attorney General to begin this conversation on this policy on curriculum. It's truly at the core, you know, of my vision for NYS. Unyihu wa kĩgĩna nĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene makiuga mwaka ũyũ wa kĩgĩna harĩ ciringi bilioni 25 iria marabatara mahetwo ciringi bilioni 10 tu. Ni muhimu kwamba kama serikali tujaribu iwezekanavyo tuweze kuwapa mgao unaotoshana na mahitaji yao hapa, kwa sababu kila mwanafunzi kila siku anatumia karibu shilingi 300 kwa chakula. Mathirĩ marĩa honge ingĩ cia thirikari na itarĩ cia thirikari matarĩhĩte maũtungata ũrĩa NYS ĩmahete na mũhĩnga ũngĩ marĩ mũigana wa ciringi milioni 896. Jambo lingine ambalo limenileta hapa na ni jambo kuu ni kuhusu hii commercialization of NYS, na hatuwezi tu tukasema tunataka cheti cha kuboresha biashara hapa ili tukuze uchumi bila kuwa na mpangilio maalum. Dr. Ibunya nĩ eranĩire kũruta wĩra ategũkoma oro nginya atigĩrĩre mĩtaratara ĩno yarĩirwo kwagĩria NYS nĩ yakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
ngatho wa Ngoi wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũgitĩra kĩhoto kĩa atumia a ndigwa ona arũme arĩa matigwo nĩ atumia ao gũtigĩrĩra matinatunyũkithio o indo ona kana ciana ciao. Minister wa Gender nĩwe Hannah Cheptumo augĩte honge citiganĩte cia thirikari hamwe na ikundi kĩũmbe nĩ cigũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra gũkinyanĩria ihoto cia atumia a ndigwa. Wangari Maria wa Muigana nĩ aratarĩria. Ona thengia wa mawatho maria marĩ kuo ma kũgitĩra ihoto cia atumia a ndigwa na arũme arĩa matigwo nĩ atumia ao, ihoto ciao cithiĩtio na mbere na kũrangĩrĩrio na makagithio kĩene. Many widows are treated as financial burdens by their families. They are vulnerable to losing their rights and property, to inheritance, or even being forced out of their homes and communities. Minister wa Gender Hannah Cheptumo nĩ augĩte thirikari kũhetũkĩra honge mwanya mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmbũiya atumia a ndigwa ona athuri arĩa makwĩrwo nĩ atumia ao gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra kĩhoto kĩao. I want to assure you of the government support, my support for widowed persons in Kenya in ensuring their rights are safeguarded. Watho nĩguo nĩ ũragitĩra atumia othe in general. No nĩ haha hena mĩanya ĩno ĩgatũma rĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ tondũ ndarĩ na mũthuri, tondũ gũtuĩkaga mũthuri nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ, nĩwe ũnyitagĩrĩra mũtumia. Gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mũciĩ kĩehera-ĩ, mũtumia ũyũ araga kũnyitĩrĩrwo nĩ ũndũ wake. Gĩkundi gĩa CTWOO kĩrĩa kĩrũmbũyagia atumia a ndigwa nĩ kiunanĩire njũng'wa na maabitha kuma honge mwanya mwanya cia thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna kĩhĩri marĩa magũmagĩra atumia a ndigwa. Tondũ twanakorwo nginya na watho wa atumia a ndigwa twanendo thiĩ mbunge wagwĩrĩire ha nĩ hatwatereire ikinya, na nĩkĩo tũraikarire thĩ tũrauga tũgũikara thĩ tũthondeke joint communique twarĩrie thirikari. Gũtunyũkithio indo ciao nĩ thĩna mũnene ũgũmagĩra atumia a ndigwa, aingĩ makiuga njĩra ya kuona kĩhoto ĩkoragwo ngunderu. Na rĩngĩ nĩ indo methete na athuria yao tondũ gũtirĩ mũtumia ũikaraga kĩhiko-inĩ o ũguo ategwĩka kaũndũ. Athuria aya ndigwa nao-ĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie atĩ kwĩragwo surviving parent, mũciari ũrĩa ũtigĩtwo nĩ ũngĩikara na ciana. Gũkinyaga ha nginya athuria aya matigĩtwo nĩ endwa ao, atumia ao arĩa magĩire nao ciana ici makerwo matingĩikara na ciana. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ cia mwaka wa 2019, arĩa makwĩrĩirwo nĩ atumia kana athuri ao arĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 kĩa mũingĩ wothe wa bũrũri. Kuona kũrĩ na mawatho marĩa maturĩtwo ma kũgitĩra atumia a ndigwa ona athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao, kĩrĩa kĩrendekana nĩ honge citiganĩte cia thirikari kũrutithania wĩra gũtigĩrĩra ihoto ciao nĩ ciakinyanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari Kabete, Ngetũ Wangari Maria wa Muigana. Nĩ ngatho Wangari Maria wa Muigana nĩ ũndũ wa riboti ona ndakĩigua ona mũndũrũme onake rita rĩrĩ onake nĩ aragĩteterwo rĩrĩa agĩtigwo ndagatuĩke ona wa gũgĩtunywo ciana iria atigĩirwo. Reke twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũraranĩria na Florence Wairimũ ũrĩa ũheanaga motungata matarĩ marĩhi moro. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni ucio wikare nikabagara ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati cabaci gũthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau,
founder na director wa Big Block Properties na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩ naguo nĩ makutano na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Brothi citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot you verify if that company is our member. You can go to our website www.realtorsolutions.org. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. No komenya kuma muthenya na twirigaine nawe. No andeithiria na ngeyukiriria. Oh, na riu I'm doing fine. Tugicemania nawe wanjirite atia? Urenda tukahikania. Kari thutha wa miaka igana. Nĩ wega ni tha ici day student. Ndithathia, ndigaritie mwaka ucio umwe ndikie. But still tunaweza anza maisha. nĩ ngatho mwĩroreri biothiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia o marĩa tũkĩrĩ namo na marĩa tũkũharĩrĩirie o ta ũrĩa ngwĩrire nĩ gũkũ thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Na tũkĩrora marĩa tũrĩ namo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũrĩa Florence Wanjiru wa Kapĩ erutĩire nĩguo gũtungatĩra mũingĩ nĩ gũtabanagia kambĩ cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi makĩria kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Wanjiru arauga andũ a icigo imwe cia mwena wa Moro kũrĩa arutagĩra wĩra nĩ makoragwo na mĩhĩnga mĩingĩ nĩ ũndũ wa mathibitarĩ kũrĩhĩria kana kũhinyĩrĩria mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga amwe mahũthĩrĩrie gũthiĩ thibitarĩ na mũthia-inĩ makaremwo kwererwo nĩ mĩrimũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Rĩrĩa Florence Wairimu aratungatĩra arwaru aũraga ngũbia ya mũtungati wa arwaru agekĩra ingĩ nyingĩ iria itũmaga akorwo arĩ mũrata wa hakuhĩ wa arwaru. Inyuĩ mũrĩ andũ a goro mũno, Ngai witũ amũrathime. Kuma mwaka wa 2012 Wairimu akoretwo agĩtabania kambĩ cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũndũ gũtiganĩte na makĩria mwena wa Molo akĩenda gũkinyĩria andũ arĩa maraihĩrĩirie mathibitarĩ motungata. Ndonire andũ mokaga na blood pressure igũrũ mũno ona ngarigwo kĩrĩa atĩa thibitarĩ. Ndarĩ athiĩ thibitarĩ kũrorwo. Ũngĩe na cukari na ndarĩ amenya. Ũngĩkane na cukari no ndarĩ atuĩka guided kũrĩ irio ihana atĩa. Kwoguo nĩngĩona nĩ wega nayo ngiuga nĩ achievement iria nyonete kana ndĩ nayo kuona nĩ hotete gũkinyĩra andũ aingĩ mũno mataroe mena thĩna. Tũgĩcoka tũkĩongerera tũkĩona rĩrĩa andũ akũrũ mokaga gũthondekwo na nĩ makoragwo marĩ aingĩ nĩ maikaraga nĩ tondũ nĩ aingĩ mũno makahuta. Tũkĩanjia program ĩngĩ twathondeka andũ Christmas
nä twaigire tå maheage irio cia thigũkũ na tå kamahe mä rä ngä ti nä getha kå monia nao nä tå meciragia na nä aciari aitå. Nä tabarä ra ä må teithä rä irie gå tungatä ra andå arä a rä mwe mariganagä ra na kå riganä ra kwao kwahota gå cångä rä ria hathara nene. Ingiuga nä acivä te na ngoro yakwa ĩgakena kuona nĩ nginyagĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti magathondekwo na makemenya. Nĩ kũrĩ andũ tũthiaga na mũndũ agĩire blood pressure na ndoĩ, ũngĩ nĩ agĩire cukari na ndoĩ, ona ndoĩ thibitarĩ, and especially andũ aya akũrũ na athuri mũno, ũgakora mũndũ nĩ agĩire mũthiori ona ndoĩ. Na nä ndonire nä ngenaga nä kuona nä acivĩte. Wairimũ nä kĩonereria kĩa mũtumia ũtuĩte itua rĩa kũrehe ũgarũrũku kũrĩ mũingĩ akĩhũthĩra mweke ũrĩa arĩ naguo na aroria andũ arĩa marĩ na ũhoti manyitanĩre kwagĩrithia matũũra marĩa mamarigicĩirie. Atumia nĩo kũgũrũ kwa economy, tondũ hatarĩ atumia ndigwĩciria economy ĩyo no ĩkorwo ĩ njega, tondũ mũthuri ũkire ona ngoro ĩra mũtumia ndarĩ wĩra nĩwe ũmenyagĩrĩra ciringi ĩyo, rĩngĩ nĩ aigĩirwo kagũkũ gake, rĩngĩ nĩ biacara aigĩirwo agagĩteithia mũthuri kũ improve the economy of the family. Na no njuge atumia matuĩke encourage. O ũrĩa motungata make maragĩa ngumo noguo ũma wa namba nene ya andũ arĩa marabatara ũteithio ũreyumĩria, na nĩkĩo arauga ndarĩ araithĩrania wĩra ũrĩa angĩenda kũruta. Niĩ kĩrĩa ingĩenda ingiuga no nyende kwa chief nĩ kuona andũ aitũ maikarĩte na mena afya, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga, tondũ rĩrĩa mũndũ araturwo nĩ mwĩrĩ ndangĩhota gũthiĩ gwetha ciringi ona ndangĩhota ona kwĩrutĩra wĩra. Kĩrĩa niĩ ingĩenda kũ achieve nĩ kwenda kuona andũ aitũ nĩ maikara na afya njega na nĩ akenu na mena thayũ. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra Florence Wairimũ, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. nä ngatho Gathoni Wanjihia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ hamwe na ahũthĩri a barabara ya Maumau makĩria kuma Karũri gũthiĩ Kanyenya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ ũmenereirie mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩyo kuona rami ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ yambĩrĩirie kwambuka icigo-inĩ imwe. Na ta ũrĩa Victor Kinuthi aratarĩria, mũingĩ na atongoria mwena ũyũ mendekithĩtie mwene kandarathi ũyũ kwamba kwaga kũrĩhwo nginyagia acoke kũu na gũthondeka kũrĩa bara ĩno yambũkĩte. Waki wa barabara ya Maumau nĩ ũteithio mũnene na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa matũũra marĩa mothe tuĩkanĩirie. No nĩ gĩthiaga na mbere gwĩkĩrwo rami, mũingĩ wa Kangema nĩ ũmenereirie mwene kandarathi ũrĩa ũramĩaka kuona rami ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo kuma Kĩrure gũthiĩ Kanyenya-inĩ nĩ yambĩrĩirie kwambuka. Hatirĩ wĩra tũrutĩirwo na nĩ mbeca tũrengagwo magoti, na rĩu mabu-inĩ maratathi megũkiuga barabara nĩ njake na nĩ barabara ĩrĩa ĩtarĩ na ũteithio ĩngĩtũhe. Angĩkorwo barabara ĩno ndĩkĩninĩte ona mweri na gũtuĩke rĩu barabara ĩno ona ĩkĩrĩtwo nĩ barabara yakirwo mĩaka 50, rĩu no tũrigwo ona magoti maya tũrakĩruta maratũteithia nakĩ. Mũingĩ ũyũ ugĩte mena guoya ona ĩgĩakagwo yaya kwaga gũikara ihinda iraya ĩtambũkĩte angĩkorwo ĩgũthiĩ na mbere gwakwo ũũ. Tukoretwo twĩroreire bara ĩno ĩgĩakwo, tũrutĩirwo wĩra mwega mũno nĩ mũhecimu agatwarĩrĩria tũthondekerwo bara, tũgacoka tũgekwo ũndũ wa wana ũtarĩ wonekana. Bara ĩno ndĩninĩte mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa yathondekirwo na rĩu ĩhana itomboya ona gũtingĩrwo kwĩra mĩera ĩkĩrĩtwo. Factory nĩyo ĩratĩkaga action ya gũthondeka barabara ĩno, ĩgathiĩ ĩkagũra ceci yao ĩgĩcoka ĩkĩoyo nĩ thirikari, bagĩtunya factory ĩgĩthiĩ gwa thirikari na wĩra ũcio matiraruta wa barabara. Gũkũ nĩ twendagia matunda, nĩ twendagia macani, nĩ twendagia ona kahũa no gakũre gũkũ gwitũ, kũrĩ iria rĩendagio gũkũ gwitũ, tũrĩkuaga iria na mũgongo tũkaruta haha tũgatwara Kangema. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtindĩka thirikari ĩrĩkie barabara ĩno orĩtie rũhonge rwa KENHA kwaga kwamba kũrĩha mwene kandarathi ũyũ nginya acokere kũrĩa guothe rami yambũkĩte. Ihoya rĩrĩa twarĩ narĩo nĩ tũgĩe rami ĩtigwo na tũkahoya Ngai, tũire tũragia maru Ngai mũthenya ũmwe agatũhingĩra kĩama tũgĩe rami. Na tani ndĩ ta MP ndĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ atĩ
wĩra ũrĩa ũrarutĩkire rĩngĩ ndũnauma wega ũrĩa tũngĩenda. Koguo ũrĩa tũngĩenda kwĩra Kenya nĩ atĩ nĩ tũrabatara wĩra quality thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Mũingĩ no ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre barabara ĩno na ĩrĩa nyitithanagia kaunti 5 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ yekĩrĩrwo kĩgĩna kĩiganu bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa thirikari ũrĩa twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrurĩ Ngĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Na tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ ekwĩrwo atatũ a ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kaunti-inĩ cia Murang'a, Nairobi, Kiambu na Kirinyaga na Naikuru na arĩa maikirio ngono taũni-inĩ ya Kangema mũthia-inĩ wa kiumia nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Murang'a mũthenya wa ũmũthĩ. Atatũ aya arĩa nĩ Caroline Nzilani Mweni kuma Kitui, Caroline Nyambura Kairũ kuma mwena wa Yego Kangema na Godfrey Kimani Njeri kuma Kiambu matuaga nĩ andũ marahe lift ngari-inĩ na waingĩra ngari-inĩ yao magakũgarũrũka na gũkũhinyĩrĩria ũrute mbeca na thimũ, na wakĩaga gwĩka ũguo magakũhe mĩkana ya gũkũraga kana gũkũgera ngero. Makinyirio mbere ya mũcirithania Eric Analo Musambai ũrĩa wathanĩte mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7, maabitha a DCI magĩthiaga na mbere gũtabania ũthuthuria makĩria. Atatũ aya magacokio igoti-inĩ tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ. The application by the prosecution for denying the accused person's bond and also the application by the defense to grant the accused bail. So in the interest of justice and in order for this court to make an informed decision whether to grant or deny bond at this particular juncture, I do direct the probation officer to file a pre-bail report within 7 days. So we can have a matter mention next week to confirm filing of the pre-bail report and for further orders. Na rĩu tukĩrora cia wonjoria nĩ atĩ Peter Kamoni kuma mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ athundũrĩte sauna ya mwanya ĩrĩa yakĩtwo kũhũthĩra mbaũ ngũrani na ĩrĩa ĩtũrĩtwo na mahiga, na ta ũrĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratarĩria, sauna ĩno ĩgucĩrĩirie andũ na njĩra ya mwanya. Tabarĩra ya ũthundũri ũmũthĩ ngũceretie mwena wa mairo 6 nĩ Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru gũcemania na mũthuri ũthundũrĩte sauna ya kĩrĩu ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Tũingĩre kuo tũmenyane nake nĩgetha twĩre maingĩ makonainie na ũthondeki wa sauna ĩno ya kĩrĩu. Karibu. Sauna nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ thibitarĩ. Nĩ handũ andũ maingagĩra thĩiniĩ magathigina mwĩrĩ wothe, na hĩndĩ ĩrĩa ũrathigina mwĩrĩ ũcio waku rĩ ũkaruta gĩko kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Rĩu sauna nyingĩ iria ndanona cikoragwo ciakĩtwo na mahiga, no we nĩ ũranjĩrire ũthundũrĩte ya mbaũ. Hihi mũtaratara weno yaku ya mbaũ wambagia ha? Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩkorwo ĩ tofauti mũno rĩ nĩ riko rĩrĩ rona, tondũ sauna iria ingĩ rĩ maita maingĩ ciakagwo na mahiga, na wona ciakwo na mahiga rĩ yahiũhio na mwaki rĩ ĩgacoka ĩgathitũrwo na maĩ nĩgetha ĩrute ũrugarĩ. No rĩ sauna ĩno itũ ũrĩa tũmĩakĩte ĩkoragwo atĩ nĩ gũtherũka ĩratherũka, na hĩndĩ ĩrĩa ĩratherũka ũguo rĩ nĩ tũkoragwo tũmĩkĩrĩte herbs, koguo rĩ na ĩkoragwo ĩna ũrugarĩ ũtarathira, ũrugarĩ ũtaranyihanyiha, ũrugarĩ wayo ndũthiaga igũrũ kana ũgacoka thĩ, na ũrugarĩ wayo rĩ nĩ ũkoragwo na muksa thĩinĩ wayo. Koguo rĩ mũndũ aingĩra kũu rĩ ndangĩrĩo nĩ mũtwe na ndũngĩgĩa na mathĩna o mothe, tondũ rĩera rĩrĩ rĩ thĩinĩ rĩ nĩ rĩbarancĩtwo ũrĩa rĩagĩrĩire. Recommended time ĩrĩa yagĩrĩire gũikara thĩinĩ wa sauna wagĩrĩirwo nĩ gũikara ndagĩka 45, no ndũngĩikara ndagĩka 45 sauna oro rĩmwe yothe. No mũndũ nĩ ikaraga, tarĩ mũndũ angĩũka e mũgeni rĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara sauna ndagĩka 5 akauma akahurũka akanyua maĩ agacoka sauna. Na ũngĩigua mwĩrĩ waku nĩ ũragwĩtĩkĩria tondũ mwĩrĩ nĩ wĩraga mũndũ rĩ no ũikare ndagĩka 10 ũkauma ũgathiĩ ũkanyua maĩ ũgacoka warĩkia kũhurũka ũgacoka sauna rĩngĩ.
Ni mwene nĩ ndarĩ na thĩna, nĩ ndarĩ na thĩna wa mũgongo, na nĩ ndarĩ na thĩna wa gĩthũri, na ndarĩ na thĩna wa pressure, ndarĩ na thĩna wa cukari. Maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũmwe warĩ mũrata wakwa anoticire atĩ ndĩna thĩna biũ-rĩ, anjĩrire, akĩnjĩra nĩ ngũgũtwara handũ. Niĩ na niĩ ngĩmwĩra rĩu-rĩ, niĩ ndirona ta ndĩrabatara gũthiĩ handũ-ĩ, tondũ rĩu-rĩ ĩno mĩĩrĩ nĩ twamenyerire. Akĩnjĩra aca nĩ ngũgũtwara handũ, ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ andwarire handũ hetagwo Kabarak, akĩndwara na hau ũguo kwĩ kũndũ gũkoragwo na sauna, na sauna icio ciokire mũno hĩndĩ ya corona, tondũ nĩguo andũ manjĩrĩrie kwa experience na kũmenya atĩ sauna no ĩgũteithie ũhoro wa kwĩruta thĩinĩ wa mĩrimũ ya corona kĩ. Rĩu-rĩ twathiĩ-rĩ, rĩrĩa ndathire kũndũ kũu-rĩ, experience ĩrĩa ndagĩire mũthenya wa mbere-rĩ nĩ experience njega mũno, nginya ĩgĩtũma njigue ndĩrĩthiaga every weekend. Koguo rĩu ndathiaga o weekend, nginya ngĩkinya handũ ngiuga rĩu-rĩ, iyo imeenda sana, nĩ ngũthondeka yakwa, niĩ nĩ ngũthondeka yakwa. Na ndanjĩrĩria gwĩciria gũthondeka yakwa-rĩ, nĩ ndarorire challenge iria cikoragwo gwĩ sauna, ngiuga ndikwenda thondeke o ta iria ingĩ ciĩna challenge maybe ya gũtinda ũgĩitĩrĩria maĩ na kĩ. Ngĩthondeka, ngĩthundũra nyamũ ĩtarĩ na ĩtarĩ thĩinĩ wa system, ĩtarĩ kuo, ngĩthundũra kĩndũ kĩerũ. Na nyamũ ĩyo ndathondekire-rĩ, ĩgĩkorwo ĩ njega mũno. Nĩ tũrakĩra andũ sauna, na andũ nĩ makenetio mũno nĩ sauna iria tũraka, na andũ nĩ maragĩtũhe wĩra. Na ũrĩa ũngĩ wĩ hau-rĩ, onake maybe ũtamenyete na no ende mũkawa-inĩ wake, hihi gwake mũciĩ, kana o handũ ena biacara, no tũmakĩre sauna. Asante. Thank you so much. Mwĩroreri ngwĩciria no wakĩyonera na no wakĩiguĩra mathaa makwa mathiĩte mũno. Ndikwongerera ũndũ ũngĩ, ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, kana ũnjĩte sauna 002. Nĩ ngatho mũno. Asante sana. Tũcoke kuo. Tũthiĩ na mbere. Tũcoke kuo. Nĩ ngatho Investor 001, na nĩ ngũgwetha nĩgetha ũkĩndware ona ni ithondekerwo yakwa ngakĩrikaga kuo. Ĩndĩ tũtanamba gũkinya hau reke twambe tũteng'ere kũrĩa thoko-inĩ citũ tũrore mathogoro ma indo itiganĩte ũrĩa cikorirwo cikĩendio. Tukimulika mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko-inĩ ya Kawangware Nairobi na thoko ya Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa tũgũkorwo tũkĩringithania mathogora ma irio nyũmũ. Mboco ya mũitamania ikonia rĩa kilo 9 thoko-inĩ ya Kawangware ĩrendio ciringi 10,350, nakuo Kirinyaga ĩkĩendio ciringi 8,550. Mboco ya yellow beans thoko-inĩ ya Kawangware nĩ ciringi 12,330, nakuo Kirinyaga ĩkĩendio ciringi 15,750. Mboco muthemba wa irimũ thoko-inĩ ya Kawangware nĩ ciringi 8,100, nakuo thoko-inĩ ya Kirugu cikendio ciringi 11,250. Mboco muthemba wa Rose Coco Kawangware nĩ ciringi 10,350, Kirugu cikendio ciringi 11,700. Ikonia rĩa thoroko thoko-inĩ ya Kawangware nĩ ciringi 8,550, nakuo thoko-inĩ ya Kirugu cikendio ciringi 10,800. Njahi ikonia rĩmwe thoko-inĩ ya Kawangware nĩ ciringi 7,200, Kirugu cikendio ciringi 11,250. Ndego ya hybrid thoko-inĩ ya Kawangware nĩ ciringi 6,000 na ciringi 3, nakuo Kirugu ikendio ciringi 10,000 na ciringi 800. Na maciaro mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aru mwĩroreire ketwambe tuteng'ere kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tũrore maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na njamba cia mĩthako ũrĩa cirekĩgariũra. Tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya Zetec ya airĩtu muthako wa ikabu nĩ thiĩte na mbere gwĩka wega ligi-inĩ ya bũrũri ya muthako ũyũ na thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa ikabu 65 kwa 24 ĩgĩthaka na timu ya the Swedish ĩrĩa ira hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Zetec ĩraigĩrĩire ũhotani mũnene kwata-inĩ ya mbere ya pointi 19-6 na ũhotani ũngĩ wa ikabu 23-9 harĩ kwata ya kerĩ, kũrĩa ngucanio ĩno ĩrathire half time Zetec ĩgĩtongoria
iratongoria na ikabu 42 kwa 15. Kwota ya gatatu ndirari huthu kuri Zetech kuona irageire uhotani wa ikabu 8 gwa 6 no iracoka gwika wega kwota-ini ya kana na kugia uhotani wa ikabu 15 gwa 3 na kuinukia uhotani uyu munene. Uyu urari uhotani wa kana hari ngucanio 5 iria timu ino ithakite kuma mweri wa 2 na maumirira maya mabiyandikithitie nginya namba 2 thutha wa timu ya Fegi ya Equity. Hari maumirira ma ngucanio ingi iria irathakirwo ni timu ya Strathmore University irahotire timu ya Storm Women na ikabu 69 kwa 24. Weekend. Ni ngatho mwiroreri ni undu wa icio cikigimainie na mathako na tore ngukwirite hau kabere ni ukorwo gitwariria kuhitukira mitambo itu ya ukinyaniria ya 2288 kuria kwa Inoro YouTube wathie kuo twikuona Citizen Digital na tore ngukwirite ntuko tukirora uteti wa ciama uri uragithie na mbere na maria maingi maragithie na mbere guku bururi na ngakiona mugeni ni arikitie gwikinyia kire studio ini akiumitio kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni ngukorwo acokereria tukimumenya makiria na turikire thiini wa ndereti.